For being here. One, these AMREF days are always fantastic. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria macindano ma mwaka ũyũ ma mũthako wa golf marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa AMREF nĩguo gũteithĩrĩria arwaru a fistula, First Lady Margaret Kenyatta augĩte atĩ atumia aritũ no marathiĩ na mbere na kũnyitwo nĩ thĩna wa fistula nĩ wagi wa ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Maternal morbidity is one of the major causes of a mother who lacks access to proper care during delivery. Another is obstetric fistula. Both are preventable, but they are still a big problem in Kenya. Oho augĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyũkĩtie makinya manene kũgeria kũnina thĩna wa fistula, akĩongerera makĩria ya atumia 6,000 no marathiĩ na mbere gũthĩnĩka makĩria icagi-inĩ. Unfortunately, despite the great strides we have made, more than 600,000 women in rural areas across the country give birth at home. This not only puts their lives at risk, but also those of their newborn babies. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Sicily Kariuki augĩte atĩ thĩna wa fistula nĩ ũrehaga ruo na atumia arĩa makoretwo na thĩna ũyũ maikaraga magĩthutũkanagio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maconoke kwĩyumĩria na gũcaria ũrigitani tene. Fistula has denied and continues to deny our women, our sisters, our daughters, our girls, social, economic, but even political empowerment. First Lady nĩ akumĩtio nĩ wĩrutĩri wake harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa atumia na ciana, makĩria nĩ gũtambia motungata ma Beyond Zero mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Ooh, I'm getting excited. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ. Everybody for being here. One,